Uri kuzuri? Yes. Ni atari kyo raigwa kimuria no imenyagira mutino waka. Ndora guceragia gwethe gutare. No nasikia ndari gugwetha guku ngaigwa ningi no wathire na ku. Kuri wathire. Uraigwa ati aka kahwa ati macani mebia matiana kahwa. Ige kuma utukigwa ati we gura raini ya ndigo. Yes. Kuria mambala. Ucoko githie karatina. Githie karatina. Kuhika. Ati ciana ici ciaku gugacionia maithe maigana. Yes. No ko he ndirathomaga guku mitandao-ini ngaigua kuria ni mabururi ma kuria Nigeria. Ati he mutumia urethagwo nkiarekire nethetwo ni murume uramwethaga na mwethete hakuhi kiumia igiri ate kumenya kuria ri like ciumia igiri athiete ku ni makuga kuria athiete ni aracokire aroneka aronekire akakundu kwa gwitha waka Wagadugu Wagadugu ne capital city. Ya ni gugu. Nikakwa Wagadugu akalikuwa aronekire. Orete 2 weeks. Yes. Yakaga akaga. Ekete oguo ekwa ogicagire. Ekwa ogicagi. Akigia mwana. Na in fact ete mwana mwana wende ciana igiri akigia ciana igiri na uri akigite nake ona matiahikanetie yes no kuria mutumia akira gakagia kana gaku agacoka akaigua kana kaure ai neigua wega ni egwenda kugia kangi agoka gakwira ningi he kangi acoko kwa mundu cio akwenda gutukania thakame akimweka na kangi agicoka nake ngai akimuteithia akiuma gicagi kiriku kiu akiuma gicagi kiu agithamira ngatauni angeriku oku Nigeria itararikana retagwo no anyita athamira kuna ciana ciake ri agiuka agicemania na muthuri ungi athuri amako makuireirwo anyita muthuri akona mutumia ona ni mwega na ciana ciake igiri anyita akimoya akimaturania na ciana ciake ithathatu ni moka ciana inyanya ithe tiguo na mutumia ati mwega muno murume araikaga ni mwega kwanja kwa ginya ni kuruga fufu ne kuruga kahia wega fufu ne riko ni njwe ngadiki bayako ekaruga kahia wega riu ela ciana igire ciake aria ciarite irio kana cio na ithathatu cia muthuri uyu na magaikara maraikarite makahura kindu miakena 4 years down the line riu ri gwatuika atiri ta ciumia igiri ni akoretwo urite na agethwo akaga anyita ethetwo ageka atia akaga utiramenyeka kuria ri anyita no ni aragicokire riu arakĩmenyeka kuria ri na arakĩyumiria na aragicoka kwa murume anyita no riu orio wega kuria arari ri anyita orio wega kuria arari ri arauga weri arari gwa ithe wa ciana ici ici igiri ici ciake igiri anyita agirite gagatatu what weeks idari agari azvari potai idari Nirathikiriria rwaro ndrenga atiri mwathani handu ha mathina ma andu mararehanira ri kunjathe kunjaja mwina niguo maguta mambatirire yes na kunja tuthie tukahuruke we ta imagine atiriri ucio mutumia ndiera ndakimakitie ona muga Kenya kuiyundu ta imagine mundu agite 2 weeks yes na nwamenya arethwo nginya kuria kwao ndangioneka no riu ri athiete setingi kuria ithe wa ciana ri ari anyita kuri ithe wa ciana ri ithe wa ciana nake agacoka agakorwo atiriri nire mathiaga setingi magatiga atumia ao na ciana gicagi no anyita ito ni akihikanirie ni ahikanirie no ahikania agitiga mutumia na ciana ke gicagi riu uri gutwikite athi ni ma connected ciumia igiri 2 weeks aramuhuragira nguo ori araiga atiriri tondu ni ni ukiwe nginya tukimenya ni ndakwiriria ingenda nditukanagia thakame na ngikwira ciana icio ciende ni cia ithio mwe no nginya ndongo no nginjira njuke nacio wendo na problem wendo ni na thina riu tondu ndirenda kana ga gatatu na nie ndietukania thakame ndietukania nie ndari kwa ithe wa ciana ciumia icio igiri Rathi turacamania nake aratiga mutumia ria ikiria aratiga magutigana nake rathi handu kamukao ingi turaikara kwa thikũ cimingĩ wetanjĩra ũguo nĩ atĩa ucio cira ũtangĩgĩcirĩka atĩ ngahikia nyina wa mburu
nena ciana igiri na ni ndagikurirwo ni mutumia na wina cia kuitha to hoire cia tikirwo ni mutumia wako ndina cia kuitha tu tukambiriria kuria tugaikara miakena Rege agagikira matharaita. Ithitiguo. Tonde gukira kugia mwana ungi. Ithitiguo. Riu agacoka riu ningi akinya ati hinda we akaigua ni kugia mwana ungi. Akamba akauma. Agathie na ndekunjira. Ikuria athie. Akahura ciumia cigana. Ciumia igiri. Ciumia igiri. Gukamanda ya gatatu mande ya gatatu. Akahunduka. Kamukora muci akiwa miaka. Ukamuria niguo tukwanirithetie guku nginya marendio-ini ri. Nginya gugwetha gukuna ma posters na kuhurira andu anyu thimu ri. Kai wageire ku. Maitu kawathire ku. Akaja ithe wa Bruti akumaka. Niona ndirari kundu na ndirari hatika-ini ona iriku. Ndirari thina-ini nie. Urari ku maitu. Ndirari kwa ithe wa ciana ici ciakwa igiri. Ndiraigua ta ngugia gatatu na tondu nie nderire Ngai ni ndigatugenia thakame. Ikendera agithiete riu ndakiunduka riu ndi guku ndirari wa gadugu ilikuwa ndirari twakigeire na ihinda riega na my ex ucio no mwithe ex ni Pepe Daddy ucio ni githeti Pepe Daddy ni Pepe Daddy githeti we ucio we unjire uguo ni atia ai uguo ni atia na mundu muikarite nake miakena 4 years down the line na we agikira matharaita nigetha utikana tuika he handu ungi uko tuike ati ni mwagia mwana nake agacoka agakinyirira akaigua ni arenda mwana ungi na we ni ngoro-ini yake ni wega pio ni agitukania thakame ni wagiaga nake ciana no ni akwira ni wendete na ni akwendete but deep down anajua vizuri sana ciana sisi yaku we ciana hau ndungikorwo iri yo oro waku provide ucio nake ni ageria ucio ri ucio ni ageria ucio ni muru ucio ni muru mundu kwajora banginya akahoria thimu na kamikiciwa gutire mundu ungi era nginya mundu wao ugatura uthiururukaga marendio-ini kumwanĩrithagia mundu na ugekira nginya mbica na kuhora riboti borithi ati ni orite hindi weraruta wira ucio wakuga ati ni orite kumbe ni kana aramathana kuria mathondeka kana mugunda akimatha na Pepe Daddy we ndũrakoma nĩ tondũ ũrĩa ũkinyitĩtwo nĩ stress tondũ ũrari gũciana nyina wa ciana icio rĩu na cigĩgwĩtaga baba na andũ ao magĩkũragia kaĩ mwana mũirĩtu witũ athire mũirĩtu witũ ekũ for 2 weeks angĩkorwo ndũracugurika kũmenya kũrĩa mũirĩtu witũ athiĩte rĩu macio nĩareragwo atĩrĩrĩ ti ũhoro wanga wake kana kĩ ona he ũngĩ ndaiguĩte no ũcio arĩ wa gũkũ ucio akiura agithie ku ex wake na agitiga ciana iria mari nacio kwa muthuri wa muhikitie orio augire we ndonaga utoro tuku niki ni kwaririo ex wake mari gucofu athi kunega tega matigana kia thayo ri mari gucofu ati araraga akiaririo egore mbona uko thina ri maheni magi mundu akihana na maheni makwenda urenda okuwagana tu no maheni matheri mimi sina rangi na nikilala tu hivi kidogo analala tu akingorota hapa lakini ajuagile sida mimi napitia yeye ako hapo tu hapo na mimi nalala tu nimeangalia juu na kuanga nikiongeleshwa na my ex masauti inaingilia kwa miguu inaingilia kwa mikono kwa masikio hakuna mahali simsikiagi lakini nikiambia huyu anasema niko na mashetani sasa mimi nikaona ni get over him na madam umekuwa na yeye siku ngapi tumekuwa na yeye tu siku 6 tulikuwa tunataka kumalizia hii ya 7 ndio nirudi sababu najua yule mimi simpendi lakini unaona aniachilie nilale vizuri napenda huyu lakini naye nikimwambia hawezi understand ile shida napitia na uko western ero athakela ku ni gwite muruge onanga ni merigite kwira ni ya TV ini tari tugoka ri gakorwo atiriri we wathie wira ndindaga gwaku wanyita ndindaga gwaku we nawe wauma wira ri ngathie gwaku oka gwakwa tukera na atiriri tumejaria tumia
Ado utindaga ati we oroka gwakwa tari hitho na ndirathi gwaku tari hitho. Ii, tubadilishane. Taura thimu. Rira mitaratara iria yaniriirwo na tukirwo mirumirire Wana personal responsibility. Tondu murimu uyu kuronekana wa kunyita nduramunyita ati inyui. Acha. Urakunyita uradiru nawe we mwenyewe. Na nito ucenjetie riu. Ucenjetie urutite atike kana ki. Riu nita uno muthi andu ni 1,000 na 64 gatagate ka andu 6,000. Yes. Na ono kuri ona maundu ndireciria hihi Ngai atuteithie. Turinge the 2,000 mark. Yes. Ya fatalities. Andu aria matete mioyo yao thiini wa bururi witu wa Kenya. No ngura taru muthi kuma na andu 7. Riu kambia kuona namba icio ri ni rambiriria kwambatira na it is now coming closer home. Ati ni rambiriria riu kumenya andu ui. Andu uramenya nginya ukaigua ati I can't believe. Yes. Ni ngania koguo rire wauga I can't believe. Ni kuga ati woikinya riru marumu. Yes. Riu gwiciria Ngai ni atuteithie na gwiciria wathi uguo tuthiete ri ona kwina AstraZeneca ri ino njiguirwo na DRC kogo ni mamiregire DRC magire mareherwo ngi tondu maraigwete Europe ni mararegi ungimenya uria kurathie na mbere magire mangeriga bururi ta DRC kogo ri okay Europe bona marugire kwena mabũrũri kuria madeni maruge matikwenda kuona ithu tikwenda nyamu ati mundu arahade choga blood clot na tuhetwo assurance nginya ni arigitani aria nginya mathecetwo ona WHO by the way yes marega nyamu yotio problem mundu no akorwe na thina na koguo na heyoda ona athecwo ri thino ciarari naguo ri no guthie na mbere gwika atia ko manifest thiini wa mwiri wake no gituike no wake muiga thi iguru ria macio mothe riu ni heko batara uhoro ucio wa andu ona ngeithi no rimu tukoretwo riu twina guo riu andu mambe maguitha guithie wakwira na nie ndire na corona ngeithia wega exactly nie reke riu tuna ona ko riu kwahoteka ri no aririkana iria ciari cia urio hari iria cietagwo ta iria cio hindi iganira yes akiri cio tondu riu ri ni kuraikara ta gutari kwega ti kwega orona hanini by the way waigua uria kurathie na waigua uria guikarite tondu ndigwicira riu kwi mundu ukirite oguo ugatuika ati ti muhutie na njira imwe kana ingi ni murimu uyu koguo ni hekwenda riu even stringent measures ndecia thirikari ingi wathi ugo thirikari no gukana na measures ingi ona tonginya tweterere ndiku ici cirerirwo ndiku 60 hata kuigua mutongoria wa bururi ukira yaugi atiri ono turekaga riu tutige yes tondu haha uraiguire ni arugamia micemanio yothe ya giciaca ri niki gikugiria riu ningi ahinge ba ni akuhinga ni tondu wa riu agikorwo ku niku kuratuika riu kana niku uratheremera makiria kana uguthie na mbere gutuika ati ona micemanio ya teti yahingwo ri ni kuria andu marongana na magakorwo mari itutu ni kuria iravu-ini tondu ndigwiciria maita maingi te no akomuini wi haria stage ya kiina muri mundu muikarite mitemwe na nuthu andu na matia igikinya thaa 2 cia utuku na ambiriirie kuina thaa 7 kuria kuingi nyonete ri ikinya thaa 1 na nuthu magoti mugona mathiririkite kuria guthiririka na marinda kwanja ruru tobiririnda ri makiruina ndu maina magithiurukaga ite riu gakirora ukona riu haha hatiri mundu wina ru hatiri mundu wina ru riu reke tuge atiriri Ngai ni atuteithie na ithu twitikire gwiteithia nigetha ukurugurerwo twithambe moko uhoro wa mask uhoro wa sanitize uhoro wa keep social distance maundu maya ni kugia twagire na kindu gitagwo lethargy tukihana ta twanoga makiambiria gutunogia riu ukonaga ati ona mundu ndari no ndungietereire etereire ora kurika atia kurikara reke tutige no uhoro ucio wa kunoga tugeru no horo ucio ona wa gucokereria na viga maundu maria twekaga hau kavere riria gwatwikire murimu ucio no watwika ni woka exactly na muda kwire ati ndire naguo ati mugeithanie ngamukuhaniriria ngeithia wega kana hagi ati nie ndire ni hekwenda maundu macio ritu mamenyerere muno na twimenyerere muno tondu riu ni kurarigithia murimu riu ningi concentrate ugatwika ki tondu igwa ndaiga ni atiriri murimu uyu uradiru nawe individually iti ure tugaga atiriri ati woka wega ni uraremwo ni kuhihia
kana we ukuigua rugari kana ukorwo na temperatures ire iguru yes ona gwathie ugukorwo we wa kunyita no ukorwo ta na temperature no ukorwo ta na temperature no igwe ningi no wathie kana ningi no wathie ko watoro kura ICU kana HDU yes ona he kanya mudironete haha ega kararagia uhoro ri wa symptoms ire ngiru ire yonania na ire yumeria kuringana ngwiciya na ni kuringana na variation riu ire yukite itondu maundu mathiete na mbere riu magicenjetie ugagikoraga ati murimu uyu ni uragari kuyonania ure weyonanagia hau kabere ege ngwire orori hara ndirakonete nyamu ndironete agithiururuka guku uyu riu eno eretwo third wave third wave ndiri na itherũ muthuri tondu ndonete horo wigie ona third wave ri ikaka koja karutitwo ni riri ni Nairobi West Hospital kaigate the corona virus is mutating anyita is mutating kogo ni rashenjia and with that the list of common symptoms is also expanding anyita a look at new symptoms versus the old one old strain hari no horo wa fever gukorora loss of smell or taste yo ni old strain yes riwe no iraigwa iretwo new strain ri ni uraigwa ruo aches and pains joint ine ni no ge na sore throat no ge no horoshi wa kwendesha ndiro kuona yes discoloration ya fingers and toes yes no anyita kuriyo ni mutwe rashi thigino wa kiria wa skin yaku ugakora wina munyegerera riu macio mo maundu mamwe riu na maundu ma mangikumirira by the way no igwa riu ino strain ino ndiri handu aigwe kate harakororwo asa na tene ungegwira mundu agamba ukamwira kamuri kane athimetwo yes riu no gudire no horo ucio iro na ndire no horo ati wakuga ati nduraigwa cama wa kiria kana ati ndaruma kindu ndinaigwa cama wakio te mukimo ucio ndinaigwa wina biribiri awatiri undu ta ucio strain ino ina maundu mangi riu tofauti na no igwa niratuma nginyo na mundu aharo yes na gutahika he kwenda riu mundu emenyerere muno tumenyerere muno uria wothe kungihotekeka tumenyerere tujichunge zaidi